Ndakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mana Mwathani Ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya Rwega rwa Mana tugithie na mbere na urutani uria tukoretwo turi naguo urutani witu ukoretwo wi wa Emmanueli Ngai hamwe na ithuĩ thiini wa urutani uyu ni turonania uria Ngai atatutigaga ona tungikorwo twikite atia ona iria turona ta tutiganeirie ona iria turona ta Ngai haraihu na ithuĩ Ngai ndatutiganeirie ririkana mũraikĩrire Mariamu atĩ kana kau gagaciarwo gagetwo Emmanueli rigitaurwo nĩ ta kuga Ngai hamwe na ithuĩ andũ aya nĩmangĩonire ta matiganĩirio nĩ Ngai haha hakuhĩ mĩaka makĩria mĩaka magana mana matiaiguĩte mũgambo wa Ngai kana wa mũnabii nĩmakinyĩte handũ magakinyĩte handũ makona ta Ngai arĩkĩtie nao na nikio Jesu aciarirwo nigetha amonie atĩ na rĩrĩa Ngai akirĩte ndatiganagĩria ciana ciake akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ nĩ atutongoragia na nĩtuonaga ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ ira nĩtũronire Ngai akĩra Musa niĩ ndũire tokorwo ndũnyonaga no niĩ ndũire tokorwo ũrona ta ndagũtiganĩirie rĩrĩa waumire Misiri no niĩ ndũire tokorwo ũrona ta ndĩ kũraihu mũno nawe no niĩ ndũire thiũmĩre niĩ ndũire niwe wandũma mũkoretwo mwĩ ngombo makĩria mĩaka magana no niĩ ndũire nĩndĩmuonete na nĩndoka nĩgetha ndĩmũhonokie Ngai nĩakoragwo kuo my sister na my brother ona ũngĩgakinya handũ wone ta Ngai ariganĩirwo nĩwe wone ta Ngai ahingire bairo yaku kana maũndũ maku ta Ngai amarĩkirie namo ndĩ haha ngũririkanie nĩatũraga nĩegũgũteithia na nĩegũgũkua na nĩũkuona ũhotani wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku umuthi ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai atongoririe ciana cia Israeli na gĩtugĩ kĩa mwaki na akĩmahumbĩra na itu rĩrĩa marĩ werũ-inĩ na reke ngwĩre ũndũ ũmwe ũhahũraga igũrũ rĩgiĩ gĩtugĩ kĩa mwaki na itu rĩu rĩrĩa akoragwo rĩ hamwe nao rĩtiakoragwo rĩ hamwe nao o rĩrĩa marĩega rĩrĩa makĩhoya rĩrĩa maruta magongona rĩrĩa mathihĩ makoneka ta mena mĩtugo tirio itu rĩakoragwo rĩ hamwe nao kinya rĩrĩa mahoya mũhianano mwacũhie ũhana ta njaũ itu rĩtiamĩehereire Nehemia akĩaria ciugo icio kũrĩa Nehemia 9 mahoya nyendete mũno mahoirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Nehemia 9 kuma mũraini wa 19 maandĩko marauga atĩrĩrĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ ndwamatiganĩirie kũu werũ-inĩ gĩtugĩ gĩa itu gĩtiatigire kũmatongoria njĩra-inĩ yao mũthenya kana gĩtugĩ kĩa mwaki gĩkĩaga kũmamũrĩkĩra ũtukũ njĩra ĩrĩa mekũgera ndwamahire Roho waku mwega amarutage ndwagire kũmahe mana marĩe kana ũkĩaga kũmahe maĩ manyota ihinda rĩa mĩaka 40 nĩwamatũririe werũ-inĩ matiagire kĩndũ ona kĩ ningĩ nguo ciao itigana gũthira kana magũrũ mao makĩimba nĩ Nehemia ũraraha wĩhokeku wa Ngai Nehemia akĩandĩka ibuku rĩrĩ nĩ kwĩrira arerira nĩ ũndũ wa mehia ma andũ ake nĩ ũndũ wa mehia ma Isiraeli na araririkania Ngai ũhoro wa tha ciake aramera wamatongoririe na gĩtugĩ kĩa mwaki kĩa maumaga thutha mũthenya kĩa matongoragia mũthenya ona ũtukũ gĩtugĩ kĩa mwaki ũtukũ nakĩo gĩtugĩ gĩa itu gĩakoragwo kĩrĩ hamwe nao mũthenya na kinya rĩrĩa makũhĩtĩirie makĩhoya mĩhianano kinya rĩrĩa manugunĩkire Mwathani ndũigana kumatunya kana kweheria gĩtugĩ kĩu kĩa matongoragia nĩ maita maigana my sister na my brother tuonaga ta Ngai akoragwo rĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũrĩega hihi rĩrĩa waheana rĩrĩa ũbihĩrĩte wega mũno rĩrĩa ũrona ndũrĩ hihi ũhĩtĩirie Ngai naguo ũgatuĩka tempted gwĩciria hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai hakuhĩ mũno nawe ũkona ta harĩ kĩndũ Ngai arakũo ndĩ haha ngũririkanie akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ rĩrĩa tũraigua ta tũrĩ a kĩroho mũno kinya rĩrĩa tũraigua tũtingĩerirwo ona rĩrĩa mahoire mĩhianano gĩtugĩ kĩa Ngai gĩa kũmatongoria gĩtigana kũmatiga ona rĩrĩa manugunĩkire ona rĩrĩa manegenagia Musa ona rĩrĩa Miriam oragia Musa karĩ o we wika ona rĩrĩa marakara ma Ngai mamakinyagĩra ona rĩrĩa mararĩo nĩ nyoka gĩtugĩ kĩa mwaki na gĩtugĩ kĩa matu gĩtigana kũmatiga Ngai akoragwo arĩ hamwe nawe arĩ Emmanueli na rĩkorwo twamenya wĩhokeku wa Ngai ndũtwaranaga na ũrĩa tũhana
akoragwo ari hamwe na ithuĩ twĩkĩenda kana twĩ rũgongo, tũrĩega kana tũrĩ ũru, tũkĩonaga ta twagĩrĩire kana tũtagĩrĩire, Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ. Nĩehĩtĩte akaiga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, twamũkaĩra na twatambũrũkia moko maitũ nĩgetha tũmũkinyĩre, no tũkamuona tondũ ndarĩ hĩndĩ angĩtũtiganĩria na ndarĩ hĩndĩ angĩtũtiga. Reke ngũririkanie my sister na my brother atĩ Ngai ndathiiraga nawe tondũ wĩ mwega, Ngai athiraga nawe nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ngai ndathiraga nawe na marakara make nĩaitĩrĩirie Jesu, na reke ngwĩre gĩtugĩ gĩake gĩa itu na kĩa mwaki gũtirĩ rĩngĩ gagũtiga. Akoragwo arĩ hamwe nawe, agũtongoretie, arĩ Ngai wa ũhotani waku. Etagwo Imanueli, Ngai hamwe na ciana ciake, mariega kana marĩ oru, ona rĩrĩa mathũkia maũndũ ndamatiganagĩria, akoragwo arĩ hamwe nao. Na reke ngwĩre even now no agwetereire, nĩ Ngai ũkwendete, nĩ Ngai ũgwĩciragia, na angĩkorwo nĩ wamũrĩire mũcokerere na ndũrĩ hĩndĩ ũkerira. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho indo wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtũririkania atĩ gĩtugĩ gĩaku kĩa mwaki gĩtũraga gĩtũtongoragia. Mwathani rĩrĩa tũrona tũrĩega kana rĩrĩa tũrona tũrĩega, ũkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. O ta ũrĩa ndũigana kweheria roho waku mũtheru kũrĩ ciana cia Isiraeli, Mwathani ndweheragia ũtongoria waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũkoragwo ũrĩ Imanueli, twagĩrĩire kana tũtagĩrĩire, twĩna hinya kana tũtarĩ na hinya, ũkoragwo wĩ Imanueli. Na nĩ tũragũcokeria ngatho, thengi nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩtũtigithũkania na wendani waku Mwathani Jesu. Nĩ twagũgũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime, Ngai agwĩke wega my brother na my sister, nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Thengi nĩ ũndũ wa comment ciaku, ona nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno ituĩke kĩrathimo. Wĩ mũrathime, wĩ kĩrathimo, na wega wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũgakũnyihanyihĩra. Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ ngwendete. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Asante sana, rathimo nĩ Ngai. Thengi mũno.